Bwana Gukothe inagera imwathani mumugoshe mukenete amune gwakwagirire uka inyuothe tukunguire mwathani uka inyuothe tukunguire mwathani niwe mutumbi na turi kirindi giake ruru ruria riithagia na niwe murithi mwega uka inyuothe tukunguire mwathani uka inyuothe tukunguire mwathani mukunguyagira mugathage ritwa riake amune gwakwagirire uka inyuothe tukunguire mwathani uka inyuothe tukunguire mwathani tondu mwathani ni mwega wake ni muingi nigewe ni wakwiyokwo ni ithuĩ njiarwa ciothe uka inyuothe tukunguire mwathani uka inyuothe tukunguire mwathani Ngai andu aya araika niwe mwega ni agathwo ithe murio na roho uka inyuothe tukunguire mwathani uka inyuothe tukunguire mwathani uka mwathani Tithero mwathani tukite ithuothe na nigetha tugukungwire thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku ni undu wa mawiko maku manene na makugegania maria wikire o umwe witu Ngai tugucokeria ngatho ni guturania na ithui wiki iyo irarikia guthira na gucoka mwathani gutuhe mweke muthenya uyu wa kiumia nigetha tuke nyumba-ini yaku. Thank you tondu ni ukoretwo riumagariro na ihundukiro ritu ugakorwo mwathani uri uteithio witu wao muthenya mwathani na ithe witu tukona guoko gwaku mwathani kuri hamwe na ithui na riu mwathani tukwenda kweneana moko-ini maku tuguthaitha muno baba witikira gutuohera mehia maitu mwathani maria ungituona namo maria ungitucukira maria twihagia tugiciria tukiario na tugithugunda mwathani ithe witu Jehova na tukorano nawe na nigetha na igongona riria mwathani tungikurutira muthenya uyu wa umuthi ringituika ria gwitikirika tugikuinira tugikugoca tugiguthathaia tugikurutira indo citu na tukiigua kiugo giaku Ngai roho waku mutheru akorwo hamwe na ithui tikira mwathani gutuhe kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro na riria riothe turirikie mwathani turirika gucokeria ngatho na gukwira ni wega kioe ngoro citu mwathani ucinyite migwate na nigetha tuigue uria urenda tuigue aria tukire mwathani tutitikite mirigo miritu mwathani tugwitikie mwathani ati ni kiuma thiini wa nyumba ino ni ugukorwo utwaurite na tuhuthiro na tuhote guthii rugendo na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo tukene tondu twi nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo tugucokeria Ngai ngatho ni gutuhe mweke wa guka. Rekei tuthii na mbere na service.
tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu, mũcokere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara ona nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩkorwo atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtikĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩrĩ Mwathani, kaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ndĩmwĩhiona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa ndiĩ no njĩkaga ũũru, ndiĩ no njĩkaga ũũru. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio. Nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. tũhe mũthĩrĩ citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩtwagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũrairo citũ, Na twitũ nĩ tũkuonania kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũikara tũrũgamĩte o ũguo tũthome thaburi ya mũthenya, thaburi ya 96. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani na mũmũgoce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno,
nĩ wa gũtĩo gũkĩra ngai ciothe. Ngai cia ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe nĩ mĩhianano mĩtheri, no Mwathani nĩwe wombire igũrũ. Athiũrũrũkĩirio nĩ ũnene na riri, hekarũ yake ĩiyũire hinya na ũthaka. Gocai Mwathani andũ othe a thĩ, kumiai riri ona hinya wake. Gocai rĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri. Ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na iheo, thathayai Mwathani o we mwene ũnene na riri. Inĩrai mũrĩ mbere yake andũ othe a thĩ. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩtie ũndũ ĩtangĩenyenyeka, ĩgagĩtũũria andũ na kĩhoto. Igũrũ nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Iria ta nĩrĩrũme, na ciũmbe ciothe iria irĩ kuo. Ithaka ta nĩicanjamũke, ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio. Mĩtĩ yothe ya mĩtitũ nĩkiuge ngemi mbere ya Mwathani, tondũ nĩ aroka gwatha thĩ, arĩathaga andũ othe a thĩ na kĩhoto na ũhoro wa ma. Ithe witũ arogoco ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritũ tũkũrĩona Akoroni wa mbere mũrango wa 9, na tũranjia mũhari ũcio wa 24. Na wekuga ũũ, kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ rĩ, mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanĩrwo. Inyuĩ rĩ, gĩteng'erei na mũteng'ere o ũrĩa ũgĩtũma mũgote kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyagĩria kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ inyuĩ kwĩhataga ũguo nĩgetha tũgetha ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndĩteng'eraga tarĩ kwagaga na ngĩhũrana rĩ, ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho, no nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatagĩrĩria, ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa, gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjanĩria andũ angĩ ũhoro rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Ithomo itũ rĩgũkinya hau. Ngatho kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũrie kwaya matũtongorie kũina rwĩmbo 124, marĩa merũ na marĩa makũrũ 100. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ kuonania rumaga gorogo, hau mũtĩ-inĩ ndũrĩ kũcaga Ngai wakwa, nginya gore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, tebebegaga mũtĩ-inĩ, wendo na thega njoya, naguo theri waguo mũingĩ ũkanjagararĩra hau mũtĩ-inĩ.
wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu kũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesu. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa Epifani. Ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga hingo ciothe na nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathĩna ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa rũkombo na hanini. Tũthikĩrĩrie ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wamũkua itũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na we ũtũũraga tene na tene na we ũtũgitĩrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩra ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũhoya Ngai nĩ ũndũ wa president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Tũgũthaithĩra ũrore na tha president witũ William Ruto na minister ake othe kumagia ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene magegayanagia. Tũgũthaithĩra bishop waitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ
ona andu aria maroragwo nio umaikurukirie roho waku magire wega na ningi nigetha magukenie maitiririe ime ria kirathimo giaku itikira gutuhe maundu maya mothe nigetha mututhaithaniriri na mututeithia Jesu Kristo atio tunyitanire ithuothe tuhoi hoya riu ria mundu uria wari mutheru Kristo Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weraniire atu hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na tumenye matuko maya turi guku thi na tukona moyo utagathira matuko maria matene na tene. Amen. Mwathani arogocwo tugukinyie gicunje gia gucukura hau na mahinda maya tukwenda kuhe gikundi gia kugoca nigetha moke tugoce Mwathani tondu ni mwihokeku na ni atwikire maundu manene umugoce wina gitumi kiiganu gia kumugoca twitikire turugame na igoro nigetha tugoce Ngai uyu. Rekei tuhurire Ngai witu ruhi ndangĩtũkĩre tuinire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe wiki ĩyo yothe agatumena na agatũgitĩra. Rekei tuhũre hĩ citũ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ hai ona wona thĩna. Tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndũrĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ hĩndĩ nawe nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo twĩke tĩri nawe arĩa marekirio ũhoro wa mana makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa
nitwagocera Ngai kana atia mwathani agocwo tuhurire Ngai witu ruhi ndirenda twoe ihinda uthie mbere ya Ngai umwire nie Ngai ni ndagutia tondu maundu maria unjikiire nie Ngai ni ndagutia kumania na umuthi thie mbere ya Ngai umwire nie Ngai ni ndagutia muthenya wa umuthi twari nawe mwaka ukiambiriria wa 2025 na ngirogia mwaka wega na riu Ngai ona January irorete guthira nie Ngai ni ndagutia thiini wa ritwa ria Jesu thie mbere ya Ngai umwire ni ndagutia mwathani Ngai maundu maria unjikiire tiga niwe mwathani ndingiri uute mwathani maundu maria Ngai wanandeithura mwathani ni ndagutia Ngai wakwa thie mbere ya Ngai umwire nie mwathani Ngai ni ndokire ndina mathina maingi ni ndokire ndina ruo ruingi ngoro-ini mwathani Ngai ni wahonirie ngoro yakwa mwathani ni ndagutia na ni ndakwihoka muno mwathani Jehova Ngai gutiri undu hana tawe Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania ndurire ciothe ni kuinamagirira nayo ngoro ino dadi Jesu wakwa we mutheru ni ndagutia we wabararetio iguru muno ni ndagutia ndakuinamirira Jesu we mutheru ni ndagutia Ngai wakwa ni ndagutia ekuya muthi we wabararetio Ngai wakwa iguru muno ndumwira rĩngĩ ni ndagutia ndakuinamirira we mutheru Ngai mwene hinya wothe nitwakira ki rucini rwa umuthi nitwaiga thengiũ mwathani tondu ni utwarahurire mwathani waturinga riko mundu na rita riake watwira twai bare citu na twitware mwathani Ngai ni twoka gugucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni twambararia ritwa riaku ni turagutia muno mwathani Ngai twi kigongona-ini giki mwathani tukire haha mwathani nigetha tukwira ni tugitiite muno mwathani Ngai maundu maria wanatwikira mwathani ni twagutia mwathani Ngai baba mukira ngatho kuma ngoro-ini citu oramukira ngatho muthenya wa umuthi oramukira ngatho ni maria utwikire mwathani twakira ki mwathani uturekere mehia maitu angikorwo mehia maria tutitikite na ngoro citu no matume Ngai wage kuigua mahoya maitu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu toho tuike wa gutwahera mundu na rita riake tuike wa guturirikana no tuike wa guturekera mwathani Ngai ithe mwathani ni twehagia mwathani tutekumenya mwathani reke tukaria mwathani tutekumenya uria turauga mwathani Ngai mehia maria Ngai tuiko tukwihirie tuiko wa guturekera muthenya wa umuthi mwathani baba ndakunengera kanitha uyu waku mwathani Ngai tukaga twina uma mwathani atirire tuingira mirango ino mwathani Ngai tumaga ngoro citu cihonete mwathani Ngai na twitikitie te we Ngai ndunogaga ni gwitwo we Ngai tugwita mwathani mahinda mothe kwi wega kana kwi uru mwathani Ngai ni utuiguaga na riu mwathani nikio twoka mbere-ini yaku igua mundu ihoya riria hoya mbere-ini yaku mwathani rora ngoro cia ndungata ici mwathani Ngai kuri na maundu
maratũma ngoro ciao cikorwo ciritũhĩirwo kũrĩ na maũndũ Mwathani Ngai maritũhĩtie ngoro ciao Mwathani mũndũ ikarathia kona no imira thĩ ĩno Mwathani no rĩrĩ Mwathani kĩgongona gĩtheru nĩtuonetio gĩkĩra andũ angĩ ona ithuĩ Mwathani tũrĩ ciana ciaku ũka Ngai ũtwĩkĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũka Ngai ũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ Ngai tũtikuonanĩrĩrio Mwathani Ngai ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani Ngai ithuĩ Ngai nĩtũrĩthiaga tũkĩragwo atĩ ũcio nĩ mwana wa Ngai maũndũ marĩa ekĩirwo Mwathani nĩ Mwathani Ngai atĩ Mwathani Ngai nĩwe wĩkĩte ũguo Mwathani kĩgongona gĩtheru twakũnengera service ĩno niĩ Ngai Mwathani ndĩ mbere yaku ndetie breakthrough ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we reke tũtikone gwĩka waida gũka Mwathani na gũikaraga itĩ-inĩ ciaku Mwathani reke Mwathani baba Mwathani kĩgongona gĩtheru tũkiuma nyũmba ĩno Mwathani ũtuĩke wa gũtũririkana na ũtuĩke wa gũtuĩka wega tũhoya Mwathani Ngai breakthrough yaku ndetie roho waku ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magongona mothe marĩa moru makaga confuse andũ arĩa maratongoria Mwathani Ngai Mwathani baba ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ all the obstacle of the devil God we cancel them in the mighty name of Jesus and we pray this declaring in you God that you be with us and we belong to you in the mighty name of Jesus we pray this trusting and believing amen. Niene gwenda gayo menyage genaga munoni etodu nyuje kaga wega na ukanyenda hiko siode iryosha kwa iriadeaga maria nyuaga onangu osha kwehu basio de nove ya moyo naguo niwe Ngai nĩ ũndũ wa wega wake no tugi wake mahinda ma nĩ tũkũria family ya Mine nĩgetha moke macokie ngatho family ya Mine wa Tharĩki moke nĩgetha macokie ngatho ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani Nishika
ukome Enyande nawe Webodo wereri Nĩo mekũihũrĩti kanitha othe Thengio harĩ ũrĩa ũkwaria No mũrore na kũrĩa Ndiĩ kama itũ nĩ ekũhota gũkĩaria Angĩ no mũcoke thutha hanini haha Nĩgetha ndiĩ kana nĩ maitũ kwaria kanũ Gaka nĩ mũtungatĩri Aya mũnengere kameme Nengera mũtungatĩri Haro Mathani agoco Mũranjigua Nĩ ndetwo Minenjeri wa Tharĩki Ndoka gũcokia ngatho Nĩ ngenetio nĩ kanitha ũyũ mũno tondũ nĩguo ũndirĩire mũno matongoretio nĩ mũtungatĩri Ona kanitha wothe ndamũcokeria ngatho no nĩ harĩ mũthuri Ucio kwaragia niwe Minenjeri na nĩ akwenda kwaria makĩria na mũgambo ũyũ tagwo Minenjeri wa Tharĩki Araiga mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 103 yugaga ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre na ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe wa marĩa agwĩkaga Ariwe ũkuohagĩra waganu waku wothe na nowe mũkũhonia wa ndwari ciaku ciothe ona nowe mũkũmenyereri gũkweheria irima-inĩ rĩa gĩkuũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũno njokerie ngatho Ngai nĩ tondũ rĩu ndĩrakũngũĩra mwaka wa 96 na to ũguo akahe ciana akahotithia gũcirera na igathoma no rĩrĩ kuma February nginya June mwaka wa 2025 mwaka ũcio ũrathirire ngĩrwara ndwari nene mũno ĩrĩa yatũmire thame bũrũri-inĩ ũyũ ngĩkorwo ndirĩ hamwe na andũ arĩa angĩ andũ aingĩ nĩ mokĩga kũnyona na makĩria mũtungatĩri wa kanitha ũyũ na Kristiano wa kanitha ũyũ nĩ mahoeire mũno na makĩnyitĩrĩra mũno na nĩ mokaga ona kũnyona ona itekũmenya kana nĩ mokire hamwe na ũguo kũrĩ ona atungatĩri angĩ mahotire gũka kũhoya hamwe na niĩ ona itekwĩmenya makĩria kwĩna mũtungatĩri Titus mũtungatĩri Juliet mũno Juliet nĩ okaga maingĩ mũno na nginya kũndehere gĩa kũrĩa na ngakena no na gũtuĩka ndiĩmenyaga arata ciana ciakwa nĩ mokaga kũnyona ona itaramenya kana nĩ mokire nĩ ngwenda mũno mũno gũcokeria ndagĩtarĩ ũrĩa wamenyire thĩna wakwa Dr. Malcolm na lab technician ũrĩa warutire wĩra wa bata mũno wa kũnjĩkagĩra ndawa tondũ okaga kũnjĩkĩrĩra ndawa icio mũciĩ ciana ciakwa nĩ ciatungatire mũno iria tũikaraga nacio gũkũ mũciĩ na tondũ no ndiganĩrwo ona ũrĩa itagwetete amenye atĩ nĩ ndĩmũcokeirie ngatho mũno ona inyuothe mũkĩte igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩmũcokeirie ngatho mũno na Mwathani amũrathime mana igũrũ na inyuĩ mũrore na gũkũ abai moine rwĩmbo he mũthuri ũcio mũthuri ũkũhoete rwĩmbo araina thutha no inai rwĩmbo tũtathiĩ hau hangĩ mũrorete na kũrĩa niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩ arĩndugaga na kandathima kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera ndamenyana na Jesũ nĩ ndakenire kĩrutwo wega
thengio murore na guko makuiria mbere maihuri hana kanitha naguo turugame ithuothe spread up mwisho aria megukome hau mbere maturie maru tuthii nginya hau mwisho nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathĩ nĩmagũthira nawe ndũgathira nĩ wega Mwathani wakwa werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha. Thaburi ya 121 nĩngũtira maitho ndore irĩma-inĩ ũteithio wakwa uma kũrĩ ũ gĩteithio gĩakwa kiuma kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ ndarĩ hingo angĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke ũcio mũmenyereri ndarĩ hingo acũngaga Jehova nĩwe mũmenyereri wakwa Jehova nĩwe kĩgunyĩ gĩakwa mwena wakwa wa ũrĩo ndahingũragwo nĩ ũru mũthenya kana ũru ũrĩa wa ũtheri wa ũtukũ ũru wothe nĩ Jehova ũrũkũgiragĩrĩria amenyagĩrĩre muoyo waku ũkiuma ũgĩthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ Jehova nĩwe ũrĩgũikaragia kuuma rĩu nginya tene na tene tuikare thĩ tũhoya ciongĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe tukwenda gũgũtĩa nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi we kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe na kĩrĩkĩria kĩamo we Ngai ũtuoyaga o ũguo na kĩndayaya o mũndũ rita rĩake tukwenda gũgoca na gũgũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa wega waku ona hinya waku mũnene kũrĩ ndungata yaku mine ũrĩa Mwathani toguo agweta kuma hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aiguire ũru Ngai ũkoretwo hamwe nake ona hĩndĩ ĩyo Mwathani gwakinyĩte ihinda atekwĩmenya Ngai wakorirwo hamwe nake na Mwathani toguo Daudi akaire na thaburi ĩno ya 121 hĩndĩ ĩrĩa arĩ hatĩka-inĩ agĩkaya akiuga ũteithio wake ũngiuma nakũ ũguo Ngai ndungata ĩno yaku nĩ yagũkayaire Ngai na ũkĩmĩigua ũrĩ igũrũ na Ngai ũkoretwo hamwe nake kũmũcokeria hinya ona okorwo ũkũrũ-inĩ wake Ngai kũmũcokeria hinya na gũtũma Ngai ithe witũ agucĩrĩrio nĩ wendo mũnene na igua nĩ akwenda gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene Ngai nĩ ahũthĩrĩte indo nyingĩ ahũthĩrĩte ndagĩtarĩ no Ngai ithe witũ wa igũrũ hinya waku ũrĩa atũrĩte akwĩhokete ndungata ĩno ũcio agũkaire na agĩgũcũthĩrĩria na Mwathani ũgĩtuĩka mũrĩithi oka na mbũtũ ĩno nene Mwathani gũkwĩra nĩ thengio tondũ we nĩwe mũmenyeri wake ũtukũ ona mũthenya na Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩwe ũgitagĩra ona kageria Mwathani kũgũa Jehova Mwathani na ciugo ciogoci ngoro-inĩ yake o toguo aiga Mwathani agĩkwambararia igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai agĩcokia ngatho nĩ amara mũteithia na rĩu Ngai ithe witũ akamenya tiga nĩ hinya waku Ngai we mũrĩithi ũrĩa ũrĩithagia mbũri ciake kũrĩ nyeki nduru we twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na twakwambararia na twahoya wega waku na ũtugi waku nĩ ũgũikara igũrũ rĩa ndungata ĩno matukũ marĩa ũkũmũhe magũtũra gũkũ thĩ nĩ ũndũ Ngai moko-inĩ maku gũkũra ti kuo gũthira Mwathani Ngai no Ngai ithe witũ kũrĩ ona mbacici ciaguo ona ĩkorwo Mwathani Ngai nĩ ũtũraga mĩaka ĩyo yakinya 80 nĩ ya thĩna na nditiko Mwathani twahoya wega waku na thayũ waku igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku mine nĩgetha Ngai ũmũhe thayũ mũhe gĩkeno mũhe kũhorera na Mwathani Ngai kũmũhe gĩtaranio toguo nakĩo ihinda rĩrĩ ndakae kwĩrigwo Mwathani na Shaitani ndakone mweke wa kũmũhuria tũrĩte ndungata yaku Ngai tũra Mwathani mũhe hinya nĩgetha agwete na kwĩhoke matukũ make matanathira
nigetha rĩrĩa mwathani akarĩkia rũgendo rwa gũkũ thĩ akoime mũhotani agoka kũu gwaku kũrĩa gũtũũragwo tene na tene. Ngai nĩ twamũneana moko-inĩ maku, muoye mwathani ũmũrathime na ũmwĩke wega. Thengio nĩ acio maikaraga hamwe nake, mwathani no mahe wega waku na tha ciaku nyingĩ, ona ningĩ gũtũma mwakirĩrĩrie mwathani ona ũtungata ũrĩa mekũmũtungata mũtumia ũyũ, ona arĩa mekũraihu mateithanagia hamwe nao na nyũmba ĩno yothe na arataya. Mwathani moka gũgũtegera gũgũcokia ngatho, twahoya atĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtungata ũrĩa megũtungata haha ũkũrehe riri na ũgooci kũrĩ we na kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wajaragerio Kajera gatere Moteme kikaga Niguo nyone wega Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wekaga amagegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ waũnirie ngoro yakwa na nĩ njega gũtirĩ ikĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega. Tigai gũikara thĩ tũtirĩkĩtie. Tigai gũikara thĩ igũrũ rĩa maũndũ mũtige gũikara thĩ tũtirĩkĩtie. Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ na niĩ rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyone ta ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithama kũmenye njiarwa ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkamagegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai Baba wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Ũthengerei nĩgetha
Nĩthaturugame na igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, tukwenda gũgũtĩa nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengio Ngai tondũ ũhutagia ndungata ciaku. Ti ũndũ nĩ ũndũ mena indo Ngai, no nĩmekũigua nĩmekwenda gwĩtũma thĩinĩ wa wĩra waku. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku Mine, ona Ngai ithe witũ ũkũrũ-inĩ wake, ona thĩna wa mwĩrĩ. Kaigua mũthenya wa ũmũthĩ mweri 18 mweri wa Januari nekwĩrehe nyũmba-inĩ ĩno Mwathani ĩtanĩtio nawe, nĩgetha oke agũcokerie ngatho. Hamwe na andũ aya etĩte Mwathani nĩmoka na iheo ici cia gũtwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ ũngĩtũma ikarute Mwathani. Na rĩu Mwathani macihanda arĩ mbegũ, nĩgetha Ngai ĩtuĩke ũteithio wa kũgitĩra ndungata yaku Mine, nĩgetha Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio, nĩgetha matukũ make marĩa Mwathani ũkũhe maikare me ma thayũ na mahinda mega. Na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ cirathime kũrĩa cioima, wongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha monage nyingĩ ciao na cia mawĩra mao, na monage cia wĩra waku Ngai, na matikanoge kũruta cia wĩra waku Ngai, nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Rĩu Mwathani kĩrathime ici na iria matiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kanitha maikare thĩ na angĩ mathi na turie na mbaru mahoya, tũthi na mbere na kũhoya. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani ũndũ wa wendo waku mũnene na mawĩko maku mũnene ma kũgegania kũrĩ andũ aya na makĩria kũrĩ ndungata ĩno yaku Mine. Nĩ ũndũ wa kĩhoti gĩaku mawĩko maku Ngai makinyagĩra hingo ciothe. Unangaga hingo ciothe ciakwa ngoma, no koinanga mĩhĩngo igera iria ingĩ cia ndungata ingĩreherwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkaĩra twĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, ũkaga na ihenya o toguo okĩire ndungata yaku, ũkĩmĩhonia kũrĩ mũrimũ, na Mwathani ũkĩmwamũkĩra na araika aku makĩmũrehera ũhonio, na ũgĩtũma oime ũgwati-inĩ ũrĩa wokĩte kũrĩ we. Nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene watwathiraga, tũgũcokeria ngatho na twakũgoca na twambararia ngoro citũ na igũrũ kũrĩ we, tũkiumbũraga atĩ we nĩwe Mwathani kuma rĩu nginya tene na tene. Na rĩu nĩ ũrĩgocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia ndungata ĩno yaku na kũmũhonia kũrĩ mũrimũ Mine. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe monekete mohonokio waku na ũhonio waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na ũteithio witũ na hinya witũ, ningĩ nĩ ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Tũkwenda kũgoca na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonia ndungata ĩno yaku, na Mwathani ũkĩmĩcokeria thayũ Ngai na kĩheo kĩu kĩa goro mũno. Ti ithuĩ Mwathani, ti ithuĩ, we nĩ wagĩ nĩ gũtĩo Mwathani, ona ti mandagĩtarĩ, no nĩwe wagĩ nĩ gũtĩo Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci na gĩtĩo nĩ ũndũ wa wega waku mũnene ũrĩa wĩkĩire ndungata ĩno yaku Mine. Ũkakĩmũiguĩra tha na ũkamũhonia, na rĩu ithuĩ nĩ twamwambarĩria kũrĩ Mwathani mũhonokia witũ we mũkũũri mũnene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani arokũrathima Mine na nyũmba yaku, aromũikaragia wega. Ngai ũcio aromũmenyera kũrĩ mogwati-inĩ mothe marĩa mangĩũka thutha ũyũ, na Mwathani ũcio arotũrania hamwe na inyuĩ na mũikaranagia hamwe nake mũkĩmũgocaga kuma rĩu nginya hingo ciothe tene na tene. Mwathani aromũrathima mũgĩikara thĩ na mwĩke wega na maũndũ manene mekĩke. Kwĩ mũthuri ũkũhoete kũina wa ngurubu ĩyo ũkumĩte Mũkũi, oke nĩgetha agoce Mwathani. Mũthuri ũcio ũkũhoete kũina, mũthuri ũkũhoete kũina nĩwe ndĩrera ũka nĩwe tweteretie gũcoka gũikara thĩ. Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia ithabaru-inĩ ciaku. Niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩitho wakwa nowe na mũrũ wakwa
hokete nawe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa. Mwathani agocwo ndamũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ. Iwe Jesu nĩ mwega na mũhonokia wa ngoro yakwa. Iwe rĩĩtwa rĩakwa ĩtagwo Amos Ngugu wa Rũgũ. Gĩikaro gĩakwa nĩ kũrĩa Mũkũi na kanitha wakwa wĩtagwo St. Matthew Mũkũi. Wambatĩte na bara ĩno ya gũthiĩ na mwena wa Nyathũna hau igũrũ wa St. Tito Mũkũi. Kanitha ũcio wĩ hau rũgongo hanini mwena-inĩ waku ũrĩa ũkĩambata na rũgongo. Nĩngenagĩra Jesu nĩ kũhonokia. Njugaga mwaka ũcio wa 2000 kwarĩ December 24 mahinda macio ma ũtukũ nĩguo ndetĩkirie ũhoro wa Ngai. Na nĩnjugaga atĩ mũthenya ũcio nĩguo warĩ mũthenya wakwa wa mũnyaka wa gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu. Mwathani Jesu nĩagarũranagia maũndũ. Nĩnjugaga nĩambadilishaga maũndũ mothe. Nĩũndũ ndatũraga ndĩ mũkristiano ekĩirwo magongona mothe ma kanitha no macio mothe matiagarũranĩtie mũtũrĩre wakwa. Nĩnjugaga ciakinya December 31 thĩinĩ wa ndayarĩ yakwa ndandĩkaga maũndũ mothe marĩa ngũtiga. No thutha wa kiumia kĩmwe kuona maũndũ macio mothe ningĩ ndamacokerera. No ndiamenyaga nĩkĩ gĩtũma maũndũ macio nĩmacokerere. No njugaga atĩ ũrĩa watũraga thĩinĩ wa ngoro yakwa mũthamaki ũrĩa wathanaga thĩinĩ wakwa ndingĩahotire kũmũkararia tondũ nĩwe wathanaga thĩinĩ wakwa. Nĩngenagĩra Mwathani Jesu kinyona mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ ona okorwo ndĩkuo mwaka wa 2026 ndĩroiga nĩ kĩama na nĩ kĩama na nĩ kĩama kĩnene. Mwathani agocwo. Rwĩmbo ndĩrenda kũgoca Mwathani na rugaga karibu Yesu, karibu rafiki kwa Yesu. Karibu rafiki kwa Yesu, uokolewe. Alimaliza yote msalabani, njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wake. Ndugu, unasemaje? Yesu akuita. Usiwe na moyo mugumu kumpokea. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wake. Raha za dunia ni nyingi, ujihadhari, usikumbali kuzifuata, mufuate Bwana. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wake. Sasa Baba, tunakuomba utusaidie, tukuimbie kwa furaha ulimwenguni. Njia
iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wake. Baba, tujaze pendo lako, raha Injili yako, iwe vijana tutayari kuitangaza. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Asante, pigieni Mungu makofi. Tukutanire saa. Asante. Tukutanire saa. Mwathani agoshwa. Amen. Ninganagira Jesu nondu wa kuhonokia na kunyingiria thiini wa ngwataniro ria yari nari aithe witu East African Revival Fellowship. Mwathani agoshwa. Amen. Bwana kubariki sana. Njia iko tayari, kila mmoja wetu akaingie. Tulie arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena pillars moke. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena pillars moke. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga ũmagegania na ndũndĩhagia nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno na igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Na warĩkia kũhe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa indo iria ũmũhete agĩcokie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nĩgetha Ngai gĩtuĩke hingũra ya kũhingũra dirisha cia na igũrũ, nĩgetha mũndũ agĩe na ingĩ nyingĩ. Ndungata ici nĩ ciokaga Mwathani tondũ nĩ ũcihete, na rĩu Mwathani moka gũkũgeria Ngai na gĩcunjĩ kĩu. Mwathani magĩgĩtwara thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa igũtwarwo, nĩ gĩcoka gũthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma. Ngai ũrotũma rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio, na warĩ nĩgetha Ngai nao ũmahingũrĩre ũmahe ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩngĩ magakorwo na ingĩ nyingĩ cia kũrehe nĩ ũndũ wa ũtungata waku nĩ ũrĩa ũkorwo mekĩire, nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ megwĩka rĩ rũcinĩ wa ũmũthĩ. Gĩcirathime no marathime arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa gĩtugĩ kana pila. Mwathani nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ, makĩria wĩra ũrĩa ũkorwo wĩ mbere itũ wa gwĩciria gwĩkĩra kabros. Mwathani Ngai na mawĩra marĩa mangĩ mokoria wa kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre Ngai gũkĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio Mwathani, na Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũma Mwathani gĩtugĩ kĩu mũndũ oete gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wake wa kĩroho, na ningĩ Ngai ithe witũ igũrũ Mwathani, wega waku na ũtugi waku maiganage. Rĩu indo ici Mwathani magĩcineana Mwathani ciamũkĩre igatungate ũtungata waku, na Ngai ũtuĩke wa kũmarathima nĩgetha monage ingĩ nyingĩ cia mawĩra mao na cia motungata mangĩ marĩa ũngĩmahe nacio ũtungata waku. Rĩu Mwathani Ngai moe na woe indo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩyoka njohera na ũkandiganĩra.
Mugotokia ananena wewe gai mahinda mothe ugone gwaje joe eitho wakwa murumu nowe nie njũthĩrĩirie Choir. Choir. Nano enye. Choir. Eire gaturume kagai. Choir. Uria church warden okay tekire kunyita andu ugeni kwina andu aingi muno muthi manyite ugeni
Mũrata akwa endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani. Kĩrĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Cudi. Na mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigĩra na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, endo wakwa reke kamweke gaka ndĩkoe kũmũnyithia ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Service ĩna andũ aingĩ na nĩ service ya goro. Mũndũ aigua atĩ harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. So far so good. Tuthiĩte wega, mathaa na mahinda nĩ ma Mwathani. Mũnjĩtĩkĩrie ndakinya hau njũrie kana kwĩna mũgeni ũngĩ tiga acio mokĩte na mine, kana kwĩna mũgeni ũngĩ ũtegũkĩte haha arũmage na igũrũ nĩgetha tũkĩmuone na agĩtũgeithie. Kaindĩ angĩkorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ na ndũgũkĩte haha mbere, no ũrũgame nĩgetha tũkuone. People turona ta kwĩna ageni, twĩna mũgeni ũngĩ tiga acio megũkĩte. Harĩ na ũmwe nĩguo people aroiga. Reke atũgeithie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthare mahinda o harĩa kona. Reke atũgeithie twĩre kũrĩa oimĩte na nĩtũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wake. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Aris, ndĩ mũhonoku. Njĩtĩtwo gũkũ nĩ mũrata wakwa Mama Waithĩra na akiuga njoke thome na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Yesu anenehe kanitha. Yesu anenehe rĩngĩ. Njĩtagwo Ruthi Njoki kana nyina Anjeri na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wakimu na ndanoka mwĩna revival na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, niĩ nake twĩ ndũgũ. Ngaigua kũmwĩra nĩ Ebeneza na ngaigua kũhotwo nĩ wendo wanyu ũrĩa ndona mwĩnaguo. Ngai amũtũrie na wendo ũcio na no nyende tũnyitanagĩre na inyuĩ nyumĩte Karura. Ngai wa muoyo amũrathime. Endo wakwa na arata akwa nĩtũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa ageni acio mearia na nĩ ũndũ wa ageni acio angĩ mekũrehete mwarĩ wa ithe witũ Mine kũmũnyitĩrĩra agĩũka gũcokia ngatho. Tugaga angĩkorwo he kĩndũ gĩkagwo nĩ mũndũ kĩa goro mũno nĩ gũcokia ngatho thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Koguo nĩtũkũgatha Ngai nĩ inyuĩ mwamũrehe, onakorwo mũtithomaga gũkũ mũthomaga makanitha matiganĩte. Mwathiĩ cikaro cianyu na makanitha-inĩ manyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno na ngatho nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa Ndenderũ. Mũigue atĩ nĩtwamwenda o ta ũguo mũtwendete. Ngai witũ akĩmwĩke maũndũ ma goro nĩgetha mũthiĩ mũgĩtwaranagia. Churchwarden nĩ njũĩ nĩ ekũrehetwo nĩ andũ aingĩ na amwe nĩ a gũkũ arĩa makĩrĩ ageni marũgame na igũrũ nĩgetha tũmageithie na matũgeithie. Aingĩ moima gũkũ no ũrĩa ndini aiga angĩkorwo nĩ ũkũmũrehete na wĩ mũgeni ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ kana wonokĩte rĩngĩ na wĩ mũgeni ndũkaga gũkũ ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgeithie.
niguo area dini aroiga Mũndũ wothe ũgũkĩte kũrehe mine na ndathomaga gũkũ arũgame na igũrũ. Kwaya geithia andũ acio ũrĩa tũmageithagia. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, ithuĩ nĩtũkũmũgeithia, oyai moko manyu mũtũgeithie, tondũ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tũrathimwo twĩ hamwe, tondũ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ andũ a gũkũ, tũhũrĩre ageni acio aitũ rĩngĩ rũhĩ rwega, tondũ nĩmagoka mweri ũngĩ kana mwaka ũngĩ, tuge nĩ wega kwĩ Ngai tondũ nĩmeciririe moke na mathoma hamwe na ithuĩ. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno, no nĩngwenda kũmũririkania rĩrĩa twarĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirĩte, tondũ nĩ mũbishopu twĩtũme. Tũtwĩke atĩa? Tũme o mũndũ etũme, eigue we mwene, etũme ũkũria wa kanitha ũyũ, ũkũria wa itũra rĩake, wĩtũme na ndũkariganĩrwo twĩ ihenya-inĩ na tũrateng'era tũtorie. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo hamarĩtwo nĩ Anton Mwaũra wa Mũcina nĩ ũndũ wa ageni na Kristo Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Secretary witũ ndarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũkĩmũthomera maũndũ marĩa tũrĩ namo. Wa mbere kuma kwĩ ofici ya mũbishofu witũ nĩtũramenyithio atĩ mweri 31 nĩ juma ya mwisho ya mweri wa January kũrĩ na ũhoro wa prayer walk, mahoya marĩa magakorwo kũrĩa Karura Forest, na mahoya makambia thaa 2:30 tũingĩrĩire gate ya Kiambu Road. Tũingĩrĩire gate ya Kiambu Road na nĩtũrorio mũndũ o mũndũ agakorwo na ciringi 200 ma kũrĩha kũingĩra Karura Forest. Pillars no tũrarikanio tũthiĩ na mbere na kũruta nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai na nĩ njĩra-inĩ ĩyo ya gwĩtũma, tujitume kwa kazi ya Mungu. 2026 Catechism kĩrathi kĩa moko, registration nĩ hingũre, tũrorio Sunday arĩa mena ciana, arĩa amwe aitũ matarĩ maigĩrĩrwo moko, goka twĩharĩirie kwĩ register kwĩ Karo our evangelist no ũratongoria service ya ũmũthĩ, na nĩguo tũmenye mũthenya ũrĩa kĩrathi gĩkwambia. Zones citũ tũgũthoma ta ũũ: Kagondo tũgathoma kwa Gladys Nyokabi wa Sami, Gĩtuamba tũgathoma kwa Elizabeth Nyagasho, Rwaka tũgathoma kwa Rida witũ wa zone nĩwe Jonathan Kioi, Kĩenjogu tũgathoma kwa Nancy Muthoni Kagoda wa Karemi. He mũmemba waiga no ende gũthomaga gũkũ, na arĩa angĩ tũngĩkorwo tũrĩ nao mekwenda kũnyitanagĩra na kanitha witũ, tũramũria thutha wa gĩthomo muone athuri a kanitha, na nĩguo tũmũhe procedure ya kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha, na makĩrio na arĩa angĩ mekwenda kwamũkĩrwo thĩinĩ wa ngwatanĩro theru ya metha ya Ngai, nĩyo ya Holy Communion, kũrĩa ũshirika, kũrĩa mũgate na mwĩrĩ wa Kristo na thakame ya Kristo, mũtuĩke a kuona athuri a kanitha
nĩguo mũmenyithio mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. MP witũ nĩ aratũmenyithia mũthenya wa aramithi ciana citũ iria ciĩna gatagatĩ wa mĩaka 18 nginya 35 kũrĩ na courses ciraheanwo nĩ MP witũ John Njuguna Wanjikũ: driving, twarithia wa ngari, hair and dressing, maũndũ makoniĩ beauty, maũndũ makoniĩ catering, na maũndũ makoniĩ baking. Application ici cigathiĩ na mbere mũthenya ũcio wa Thursday mweri 22 kũrĩa Kiamba ofisi-inĩ Karuri, ofisi cia Karuri kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Arĩa mekũigua nĩ mekwenda ũhoro ũcio, tũgakuua copy ya kĩbandĩ na copies cia certificate cia cukuru, imenyithia cia ikuũ. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Tharĩki nĩ mũtumia wa Owen Tharĩki wa Jennifer. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwa mũciĩ wa Ngunyũ Karura hakuhĩ na St Angela's High School. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa mweri 23 na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Anne's Catholic Church wa Ngunyũ Karura kwambĩrĩria thaa 5 na thutha ũcio mathiko kwa mũciĩ. Jane Tharĩki nĩ sister ya nyina wa Mũthee, mũtumia wa Mũriũ. Kĩmenyithia kĩu tũkareherwo nĩ mũmemba ũmwe wa family, Owen Tharĩki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Steve Gatũra Kamau Icaria kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa 26 mwaka mũthiru mweri-inĩ wa December kũrĩa California, USA. Nĩ mwana wa tigaire Wilson Kamau Icaria na Monica Nyokabi Kamau. Ararĩ mũthuri wa Jennifer Wambui, mũrũ wa nyina na David Birĩri, Sam Ng'ethe wa USA na angĩ aingĩ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kagongo Karura opposite kwa MCA. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Mathiko nĩ maragĩire na mũthenya wa mathiko na nĩ Jumanne Tuesday mweri 20 mweri ũyũ wa January kwa mũciĩ Karura Kagongo. Tũkamenyithio ũhoro ũcio nĩ Sam Ng'ethe Kamau. Nĩ tuma na mũgeni wa Maisha Bora. Tafadhali wae kahinda kanini mũno nĩũndũ wa mathaa na tũigue kiugo kĩa Ngai ũtũre ũhoro ũrĩa ũrĩ naguo. Asanteni sana kanitha, mũgĩe na wiki njega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ngugi, arĩa mangĩriganĩrwo na nĩ njũĩ amwe nĩ mekũndirikana na kana Maisha Bora nyumbani, na nĩ twokĩte gũkũ tũkamũthomithia maũndũ matiganĩte mwanya mwanya, ũhoro wa gũthondeka mathabuni na tie and dye, na tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩmũthomithia ũhoro wa kũruga, bakery na maũndũ ta macio. Na tũrona nĩ wega tũcoke tũgĩe na mweke wa kũmũthomithia hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũkũmũthomithia ũhoro wa kũruga keki, gũcigemia, ũhoro wa kũruga mĩgate, buns, scones, cookies, biscuits, samosa, pizza, mandazi, donuts, icio ciothe. Na mũico tũmũthomithie ũhoro wa kũruga. Na nĩ tũĩ nĩ mũĩ kũruga na nĩ mũrugĩte mĩaka mĩingĩ ona kũngĩra, nĩ sawa, no nĩ tũrĩ na ũtiganu mũnene mũno wa irio iria tũrugaga na ũrĩa ciagĩrĩire kũrugwo. Nĩ
mamenyerete tarĩ itherũku ũhoro wa macakura, no nĩ kaingĩ na kaingĩ tũrĩaga macakura. Nĩ wega tũmenye ũhoro wa kũruga. Tũkũmũthomithia nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Kĩa mbere nĩ ũmenye kũruga irio njega gwaku mũciĩ. Gĩa kerĩ, ũngĩenda kũhũra biacara na ũhoro wa irio, nĩ raithi mũno gwĩka ũguo, na nĩ tũgũgũthomithia nĩ atĩa ũngĩhota kũruga, nĩ atĩa ũngĩhota kũrugĩra kanitha ta ũyũ wothe, na maũndũ macio mangĩ mothe. Irio, hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte mũkawa ũkagũra irio cia goro ngiri igĩrĩ, mĩkawa ĩrĩa mĩnene, chef ũrĩa ũkoragwo arugĩte irio icio mũkoragwo mũcemanĩtie nake Wangigĩ thoko, no kuo agũraga matumbĩ, no kuo agũraga mboga, no kuo agũraga waru, no mwaruga irio cigatuĩka tofauti. Kĩrathi kĩrĩa tũkũmũthomithia nĩ gĩkũmuonia tofauti ya ũhoro ũcio wothe. Now, training ĩrĩa tũkũmũthomithia nĩ very unique. O ta ũrĩa twekaga hĩndĩ ĩyo, tũkũmũthomithĩria gũkũ, na tũgũthomithia tũtegũthurania ũkũrũ waku kana gĩthomo gĩaku kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, tũtikwenda kũmenya. Ona akorwo nĩ hĩndĩ ũrekire kĩrathi kĩa form 4, we ũka ũthome, nĩ tũgũgũthomithia, na tũgũgũthomithia na njĩra hũthũ mũno, na rũthiomi rũrĩa ũkũigua, na njĩra hũthũ mũno ya practical. Training ĩno tũthomithagia na njĩra ya kũruga. Akorwo nĩ mũgate, tũkũruga nawe kuma square 1 nginya ũrĩkĩrĩre harĩa mũico. Na nĩ training hũthũ mũno, tondũ tũgũgũthomithia rita rĩmwe tu gwa kiumia, 1 day per week, kahinda ka mĩeri 10, na twanina mĩeri 10 tũkũhe certificate cia kuga nĩ warĩkia training ĩyo. Na marĩhi mayo nĩ mahũthũ mũno, ciringi 2,500, na ta wĩcirie ona mĩaka ĩyo yothe noguo twarĩhagia, ndĩrĩ yacenjia. No yo nyenyewe training nĩ yongererekeire na gĩkĩro kĩnene mũno. Hĩndĩ ĩyo na twathomithagia mĩeri 7, rĩu tũrathomithia mĩeri 10, na nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno macenjetie. Arĩa mathomete hĩndĩ ĩyo baking na pastries, moka gũthoma matikũrĩha ta yangi, mekũrĩha nuthu ya mbeca icio. Na nĩ wega moke, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie. Tũgũkorwo na kĩrathi aitha gĩkorwo kĩ weekday kana weekend, kũringana na ũrĩa tũkũiguithania na inyuĩ kana na ũrĩa tũkũbangana. Na nĩgetha ihinda rĩrĩ tũrathomithia na njĩra ĩngĩ, tũracaria arĩa mekũ-inherit training ĩno mathiĩ na mbere na gũthomithia. Ta rĩu gũkũ Kiambu tũgũthomithia makanitha mana, rĩu kũu kũngĩ na ithuĩ rĩu tũrorete kũritaya, nĩgetha tũmenye nĩ tũgũtiga magĩthomithia. Na tondũ ndihota kũrĩkia ũhoro ũcio wothe haha, nĩ ngũmwĩta mũthenya wa Aramithi thaa 9 kwahotekeka, nĩ ngũmwĩta nĩgetha tũke tũikare thĩ na inyuĩ, ndĩmũtarĩrie wega ũhoro wa training ĩyo. Na tondũ tũtikũbanganĩte wega ũhoro wa mathaa na mũtungatĩri, ngwenda wona woima gĩthomo gĩkĩ harĩa nja nĩ tũigĩte tũramu tũingĩ mũno na metha, ũtũhe namba ya thimũ, na nĩgetha tũ confirm mũthenya ũcio wa briefing, nĩgetha tũke tũikare thĩ tũcokie ciũria cianyu, tũbangane, tũmũ group, tũthondeke training ĩyo ũrĩa gũthiĩ. Mũtungatĩri Kĩnyanjui nĩ tũyaine kahinda kanene mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo twathomithagia gũkũ niĩ ndaikaraga Ndenderũ, na ndaikaraga vicarage yake Kabuko, sorry, rĩtwĩ Ndenderũ, Kabuko. Na mũtungatĩri nĩ njũĩ tũtirĩ ndagĩa kamweke ga kũmwĩra, ndiũĩ inyuĩ mũmuonete atĩa kana mũmumenyete atĩa. Ndathomire maũndũ merĩ kwĩ mũtungatĩri Kĩnyanjui. Ũndũ wa mbere, mũtungatĩri nĩ anyonirie kũgoca Ngai. Niĩ gwakwa ndĩ nyũmba Sunday ona gũtiahingũragwo nginya radio, tondũ aingĩra rũcinĩ ambĩrĩria kũgoca arĩrĩkia andũ mathiĩ. Number 2, agĩthomithia kĩndũ gĩtagwo personal discipline. Niĩ ndamenyire na mũtungatĩri Kĩnyanjui atĩ wagĩrĩire gwĩka wega gũtaramakania ũrĩa andũ arĩa angĩ othe marenda kana mekuga kana situation ũrĩa hiana. Niĩ ndathomirie ũhoro wa personal discipline na mũtungatĩri ũyũ. Na rĩmwe rĩrĩa ngũikarĩte haha nĩ ngũyũragia atĩrĩrĩ,
aria mathuraga andu a EACC ri marutaga kwa koti athuri ta aya. Mwathani agocwo. Muhe namba cianyu cia thimu haria nja, ndukandike ritwa riaku, wandike namba peke yake, na ino ni training serious. Please don't ignore it. Na andu aria angi me makanitha maya mangi tutikuhota guthie kuo kumathomithia, muma invite moke, na ningumuhe flyers ici mumatwarire nigetha moke nao manyitanire na inyuĩ. Thank you. God bless you. Tukurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo kibungo kimwe tuigue kiugo kia Ngai. Turugame na iguru kwaya mutuhe rwimbo ka kwi Jesu ndukarege. Jesu ndukarege, uka umuthi umwitikie, tondu ari haha Jesu mwene agikwira naju, tugakena muno muno ma, twagirio gucoka kwagana, tuture nake muhonokia tene ona tene. Mwathani Jesu arogocwo. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twagucokeria ngatho na tuga nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai ũtũkinyanĩirie nĩgetha tũkorwo nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha Mwathani twĩrute maũndũ marĩa ũkwenda tũmenye ũmũthĩ, ona ningĩ tũkũgoce na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na ngoro citũ. Rĩu ningĩ haha Mwathani nĩtũkũigua kiugo gĩaku, hũthĩra niĩ ndungata yaku nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ aya othe mokĩte, na tume tukiugaga nĩ tũrathimĩtwo nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. No mũikare thĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ũndũ wa ageni acio aingĩ mũno matereire na thengio nĩ gũka. Harĩ twanjĩtagwo Reverend Nicholas Parisitau Kurende, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga gũkũ ndĩ rũgũ rwa area Dean, tũgĩteithania ũtungata wa gũkũ Ndenderu. Na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ twĩna theme njega mũno ĩtaũrĩte, ĩronekana thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango wa 9 mũhari wa 24, ĩrĩa ĩrauga na githĩ mũtiũĩ atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ macindano-inĩ ma gũteng'era nĩ aingĩ mateng'eraga, ĩndĩ no ũmwe wao wamũkagĩra kĩheo. Ona inyuĩ gĩteng'erei nĩguo mũgakĩamũkĩra kĩheo kĩu. Na koguo Paulo aratũririkania atĩ twĩ ihenya-inĩ nĩgetha twamũkĩre kĩheo kĩrĩa kĩigĩtwo mbere itũ. Thimu itũ ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa diocese nĩ ũhoro wa gwĩtũma, jitume. Tero ũcio ũngĩ jitume. Na nĩ harokĩte tũnyamũ tũingĩ, jitume, tujitume. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa tujitume sisi zote, kana tiguo ĩ, tondũ twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na twĩ kanitha ũyũ ũmwe, family ĩmwe ya St Andrews Ndenderu. Na koguo Paulo nĩ aratũririkania atĩ ithuothe twĩ ihenya-inĩ. Rĩu twĩyũrie nĩ ihenya rĩrĩkũ tũrateng'era. Paulo haha nĩ araria ũhoro wa mahenya mĩthemba ĩrĩ kana maita merĩ. Ihenya rĩa kĩmwĩrĩ rĩrĩa rĩteng'eragwo nĩ andũ meharĩirie, na nĩ aria ũhoro wa mũteng'eri ũrĩa wĩharagĩria nĩgetha akona thũmbĩ kana anyite thũmbĩ. Na ningĩ nĩ araria ũhoro wa ihenya rĩngĩ rĩrĩa rĩteng'eragwo nĩ mũkristiano wothe nĩgetha akinye kũrĩa gũkinyagwo, na nĩgetha onake amũkĩre thũmbĩ ĩyo ĩtabuthaga. Na koguo kwĩ ihenya rĩa kĩroho rĩrĩa Paulo araria ũhoro warĩo, na no araria ona ihenya rĩa mwĩrĩ. Akĩaria ihenya rĩa mwĩrĩ, akĩaria ihenya rĩa kĩroho, aragerekania kana akaheana na ngerekano ya ihenya rĩrĩ tũteng'eraga, rĩrĩ tũĩ na rĩrĩ tuonaga. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ihenya rĩa kĩroho nĩ kwamũkĩra thũmbĩ na kũmwĩgwatĩra we
nigetha ithuĩ tukona muoyo ucio wa tene na tene na twamukire thũmbĩ. Rĩu hihi ta ndeithia kũũria ũcio ũngĩ, kana ihenya-inĩ, na no nginyagia twĩyũrie kana twĩ ihenya-inĩ, kana ithuĩ tũrĩ akwĩrorera andũ magĩteng'era, tondũ kũrĩ andũ meroragĩra angĩ magĩka atĩa, magĩteng'era, na kũrĩ andũ angĩ mataramenya na kũrĩa marateng'era. Na nĩkĩo no gũkora mũhari wa 25 ĩkiuga atĩrĩ, niĩ nditeng'eraga ta itaramenya na kũrĩa ndĩrateng'era, ona ndikagia ngundi rĩera-inĩ. Acha, kwoguo no nginyagia tũmenye na kũrĩa tũrateng'era, no nginyagia tũmenye ihenya ritũ nĩ rĩa mũthemba ũũ, kana tiguo? Arimũ arĩa me haha na arutwo arĩa, kana ithuothe tondũ twanagĩthiĩ cukuru na nĩtũĩ ũhoro wa mahenya, he ihenya rĩetagwo rĩa 100 meters, he ihenya rĩetagwo rĩa kamũtĩ, he ihenya rĩa gũthiũrũrũkanga maita 5 anga maita 4, na he ihenya rĩa cross country, na he ihenya rĩa marathon, kana tiguo? Mahenya macio mothe no nginyagia umenye nĩ ihenya rĩrĩkũ ũrateng'era, na no nginyagia umenye angĩkorwo nĩ cross country nĩ kũragerera, kana tiguo? Na kũrĩa gwitũ mwena ũrĩa wa Ngong'u, jeshi tondũ nĩ cigĩkoragwo cikampĩte na kũu, no nginyagia mamakĩrwo, na no nginyagia amenye arateng'era towards which direction, nigetha ndakahĩtie mark, tondũ ahĩtia mark nĩ ekũranwo, tondũ matigũkiu maumanio othe-rĩ kũrĩ o ũrĩa ũrĩthiĩ agĩtigagwo, na kwoguo watigwo nĩ angĩ ndwĩmuona harĩa agereire, na kwoguo wahĩtia na wĩ ihenya-inĩ nĩ ũkũra na ndwĩkinya your destination, kana harĩa wĩrĩgĩrĩirwo ũkinye. Paulo aragĩtũmenyithia atĩ ithuothe twĩ ihenya-inĩ na no nginyagia tũcinde. Praise be to God. Na kwoguo no nginyagia twĩtũme mwaka ũyũ, ihenya rĩrĩ nĩ rĩa gwĩtũma gũtungata Ngai, gwĩtũma na ngoro citũ ciothe, gwĩtũma na meciria maitũ mothe, na ũũgĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nigetha ithuothe tũrongorie harĩa tũthiĩte. Tondũ ndũngĩteng'era oro ũguo ũtekũmenya na kũrĩa ũthiĩte. Ndũngĩthiĩ rũgendo tu mbũthũke nyũmba gwaku ũthiĩ ũtekũmenya kũrĩa ũthiĩte, kũrĩa ũrongoreirie gũkinya, ndwĩkinya. Na kwoguo ũkorwo ũkĩruta wĩra wa nyange, nĩ wĩra wa nyange, wĩra ũtarĩ na kĩguni, wĩra ũtegũkũrĩha. Na kwoguo-rĩ no nginyagia twĩharĩrie wega, tũkĩmenyaga na kũrĩa tũrongoretie ihenya ritũ, na tũkĩmenyaga na kũrĩa tũrĩ. No rĩu ihenya rĩa kĩroho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ gwĩka mũkanda kwĩ ngerenwa ĩigĩtwo, na ithuothe tũrongoreirio tũmĩgwate, kana tũkaheo ngerenwa ĩyo wona twarĩkia kũhotana. Tera ũcio ũngĩ tũrĩ ahotani, tũtirateng'era tũhotwo, tũtuĩke ta mũini ũrĩa wainire atĩ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. No angĩkorwo we wĩtĩkĩtie kũhotwo nĩ ũkũhotwo. Mũthenya wa Kiumia twaririkanirio nĩ mũbishofu atĩ ciugo cia kanua gaku ciĩ hinya mũno, na kwoguo ũndũ ũrĩa ũretĩkia atĩ nĩ ũgwĩkĩka no wĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kwoguo ĩtĩkia mwaka ũyũ atĩ we wĩ mũhotani, ndwĩtĩkie atĩ wĩ mũhotani. Praise be to God. Na ithuothe twĩtĩtwo nĩgetha tũhotane, ithuothe twĩtĩtwo nĩgetha ihenya rĩrĩ tũrĩrĩkie, na kwoguo nĩ tũkũrĩkia rũgendo, hata kama ni ngumu, hata kama ina milima na mabonde, ni vizuri ujue, tondũ ũngĩmenya atĩ njĩra ĩrĩa ũragerera ĩna irĩma na mĩikũrũko, nĩ ũkwĩthagathaga wega, nĩ ũkwĩharĩria wega, nĩgetha irĩma icio ũmenye ũrĩa ũrĩcitakũ, mĩikũrũko ĩyo ũmenye grips ũrĩa ũrĩikũrũka mĩikũrũko ĩyo. Na kwoguo-rĩ ithuothe twĩtĩtwo nĩgetha tũrĩkie ihenya na tũcinde na tũhotane. Tumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, tũrĩ ahotani. Tera ũcio ũngĩ, tũrĩ ahotani. Mwaka ũyũ no nginyagia twĩke atĩa? Ũcio ũngĩ ũtaretĩkia ta mũtige. Ona Rose Muhando augire atĩrĩrĩ, kama haamini nipishe muache nyuma. Tondũ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio matetĩkagia, ona kũrĩ andũ materetĩkia atĩ nĩ mekũrĩkia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ materetĩkia atĩ nĩ megũkinyia mwaka ũyũ mũico waguo. We ndĩragũthaitha atĩ ĩtĩkia, nĩgetha tũkinye kũrĩa twendaga gwĩka atĩa. Na Paulo haha araria ũhoro wa gũkinya kũrĩa Jesũ arĩ, nĩgetha tũhumbwo ngerenwa ĩyo.
araria horo wa gukinya haria karurigi-ini nigetha tuhumbwo ngereno eyo. Rwimbo tuinaga no makiria kaingi rutikiendetwo muno no rukinagwo hindi ya mathiko nikuo twendaga gukinya na nikuo tugathakaria na tukahana ta Jesu mukuri witu. Ate kou nikuo twendaga gwika atia, na riria wakinya hau ni ugathakario uhanane ta Jesu mukuri. Na kiu nikio nie kingenagia ati hindi ria gukaguuranirio ngithoma uhoro ucio thiini wa Roma 8 muhari wa 29 ni ukuona ati riria kaguuranirio na riria tugakinya kou ni tugathakario tuhanane ta Jesu. Na kugu ihenya riri ni ria gutuma Paulo araria ati akienda Akorintho mahane o ta Kristo we mwenyewe na ningi matuike ciana cia Ngai kuna. Praise be to God. Riri nĩrĩo ihenya twĩtĩirwo rĩa kũhanana na Kristo wa Ngai. Rĩu twakinyita karũrigi kau twahanana na Kristo aikare thĩinĩ witũ na ithuĩ tũingĩre thĩinĩ wake na tũikare thĩinĩ wake nĩ tũkũhotana, nĩ tũgũtorania o ta ũrĩa nake atoranirie. Praise be to God. Mwathani Jesu arogocwo. Na koguo rĩrĩa twĩ ihenya-inĩ rĩrĩ Paulo ndekwenda ithayo nĩguo araria. Na koguo nĩ aramera mekĩre kĩo mũno. Ihenya rĩendaga kĩo, ihenya rĩendaga kwĩima, ihenya rĩendaga mũndũ wĩrutanĩirie. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩ he ihenya rĩ mbere itũ thĩinĩ wa Ahibrania 12 mũhari wa mbere. Kwĩ ihenya rĩ mbere itũ. There is a race to run. Kwĩna ihenya twagĩrĩirwo nĩ gũteng'era. Mwathani Jesu arogocwo. Na koguo rĩ ihenya rĩrĩ nĩ rĩa ithuĩ tũhanane ta Jesu, tũikare ta Jesu nigetha twĩiguithanĩtie nake. Na koguo rĩrĩa ũrateng'era ihenya rĩrĩ tiga gũteng'era wĩ wika, teithia ũcio ũngĩ nigetha tũrĩkie hamwe. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ kanitha ũyũ tũgĩteng'era ihenya rĩrĩ tũteng'ere twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ ngwatanĩro ĩmwe, twĩna meciria mamwe nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Na koguo mũndũ ũcio ũrahonderera, mũndũ ũcio thaĩrĩire, mũndũ ũcio ũtarĩ na hinya nĩ igũrũ rĩakwa we wĩna hinya nigetha tũmũteithie tũrĩkie hamwe nake. Praise be to God. Na nigetha ithuothe o ta ũrĩa twĩrĩirwo ngerenwa ĩyo tũkahumbwo thũmbĩ ĩyo, tũkahumbwo tũhumbwo thũmbĩ ĩyo ĩtabuthaga. Rĩrĩa ateng'eri megũteng'era kana rĩrĩa mareharĩria gũteng'era nigetha mathi mahotane nĩ meimaga maũndũ maingĩ mũno, kana tiguo? They deny themselves. Nĩ maigaga maũndũ maingĩ kando. Ona ithuĩ ta Kristiano nĩ maũndũ marĩkũ macio mekũgiria macio maratũma ũremwo nĩ gũteng'era ihenya rĩrĩa ũigĩirwo mbere yaku? Nĩ maũndũ marĩkũ macio mekũgiria ũkanyita karũrigi ndũmaige kando? Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu na mĩrigo mĩritũ nĩ ekũhotwo ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke. Gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya na niĩ nĩngwĩaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Na koguo mũteng'eri ũyũ ũrathagathaga nigetha ateng'ere, nigetha ahotane, nigetha atorie, akoragwo eyaũrĩte agekĩra tũkuo tũhũthũ mũno, tũhũthũ mũno, tũhũthũ mũno. Ona atekũrora nũ ũramuona nigetha ahote gwĩka atĩa? Kũhotana. Wĩyaũre, wĩyaũre. Macio mangĩgiria we ũkahutia karũrigi, macio mangĩgiria we ũheo thũmbĩ ĩrĩa ngwaria ũhoro wayo thutha-inĩ, macio mangĩgiria we ũkona muoyo wa tene na tene, thũmbĩ ĩyo ya muoyo, kĩu kĩngĩgiria we ũmĩgwatĩre, wĩyaũre. Na Paulo akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrutithia ndutithĩtie mwĩrĩ wakwa ona ngaũtukuia na ngaũthĩnia, total discipline and self control, akeima nigetha atuĩke mũhotani. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ
maremetwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩima. Watho wa hiti namba 7 kĩrĩa weka atĩa? Wakorwo geka atĩa? Nĩ watho namba 7 ĩrĩa ndigĩũĩ. Atĩ hiti kĩrĩa yakora ĩgeka atĩa? We ona ndũkamenya nĩ ĩrĩkũ ĩgakũraga, nĩ ĩrĩkũ ĩgakũrĩa, tondũ wakora gĩkĩ wĩ waho, wakora maũndũ marekwo na gũkũ wĩ waho, wakora kamunywanji kaigĩtwo hau wĩ wako, wakora anga nĩ gũcukana kũracukana wĩ kũu, wakora kwĩna andũ marahũra athuri a kanitha wĩ wa hau wa mbara-inĩ, wakora kwĩna kaũndũ kaũru karekĩka harĩa wĩ hau nĩ ũtengereire gũkenera ũru ndiũĩ takĩ. Yani we hatirĩ handũ ũkagwo ndũrahota kwĩgirĩrĩria. Praise be to God. Kwĩgirĩrĩria, self control gwĩraga andũ a Gĩthũngũ. Self control nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩima na kwĩgirĩrĩria. Na kwĩgirĩrĩria nĩ kuuga atĩrĩrĩ, wĩ na ũhoti wa gwĩka ũrĩa ũngĩenda gwĩka, no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ tondũ wa Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku no tũraga thĩinĩ waku, ũkauga tiga nĩ Ngai kendige gwĩka ũndũ ũrĩkũ. We na ũhoti wa kwaria ciugo iria ũngĩenda kwaria, we na ũhoti wa kũruma mũndũ nginya aikare thĩ, no tondũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na kwĩgirĩrĩria, ũkauga reke niĩ ũmũthĩ njĩke atĩa? Ũkegirĩrĩria. We na ũhoti wako athuri makiuga kuchafua mesa. We na ũhoti wa kuga we pewa mbili. We na ũhoti ũkĩrĩ na mbeca no ũngĩ ũhana tawe. We na ũhoti wa kũmagũrĩra, no tondũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũkauga nĩ ngwĩima. Maũndũ marĩkũ macio? We na ũhoti wa gũthiĩ ikeno iria ũngĩenda gũthiĩ, we na ũhoti ona wa kwĩyendia tondũ nĩ we na nĩ mwĩrĩ waku, no ũkauga tondũ wa Kristo ũyũ wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ngwĩgima, nĩ ngwĩgirĩrĩria, nĩgetha he harĩa ũcũthĩrĩirie. Praise be to God. He harĩa ũrongoreirie hau ngerenwa ĩyo, thũmbĩ ĩyo ndwĩre ũcio ũngĩ thũmbĩ. Praise be to God. Ũkeima. Paulo akauga atĩrĩrĩ, ndĩratua mwĩrĩ ũyũ wakwa ngombo nĩgetha nginya harĩa kamũkanda-inĩ, nĩgetha nginya harĩa kĩheo-inĩ, nĩgetha nginya harĩa heo ngerenwa na thũmbĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo mateng'eraga maheagwo thũmbĩ cirabutha. Thũmbĩ icio ciathondekagwo na mahũa marĩa tũigagĩrĩra tũburi-inĩ, nĩ muonaga mahuti na mahũa. Icio nĩcio thũmbĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrauga na maandĩko mangĩ mũngĩthoma. Icio nĩcio thũmbĩ iria mũndũ ateng'era ahumbagwo, na twathiĩ kaburi-inĩ mahũa macio thutha wa wiki ĩmwe makoragwo mahana atĩa? Mahohete, kana tiguo? Paulo akauga atĩrĩrĩ, acio merutanagĩria na makeima nĩgetha maheo thũmbĩ ĩrĩa ĩbuthaga, no ithuĩ tũheagwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Anga mũtinaigua hau? Ithuĩ tũrerutanĩria na tũrateng'era nĩgetha tũheo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Ona ndiraigua amen. No wega na mwaga kuga amen. No ũhoro wa ma nĩ atĩ tũheagwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtekaga atĩa? Ndwĩre ũcio ũngĩ tũheagwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩyo tũkaheo. The prize we Christians will receive, it is the prize of God for a faithful service that will never perish. Ĩrĩa ĩtabĩndaga, ĩrĩa ĩtagacaga, ĩrĩa kũbĩndi nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ. O ũguo nĩ wamenya. Mwathani arogocwo. Nĩyo ĩtahohaga, ĩyo nĩyo thũmbĩ tũharĩrĩirio na tũigĩirwo twahotana. Thũmbĩ nĩ harĩrĩirio, thũmbĩ nĩ harĩrĩirio, thũmbĩ thũmbĩ ya ũhotani nĩ harĩrĩirio, thũmbĩ nĩ harĩrĩirio, thũmbĩ nĩ harĩrĩirio, thũmbĩ nĩ harĩrĩirio, thũmbĩ. Toro story ũcio ũngĩ nĩ ũgekĩrwo, nĩ ũkahumbwo thũmbĩ ĩyo. Niĩ ũhoro ũyũ nĩguo ũrahe gĩkeno mũno, na kwanza kĩhunjia kiugo gĩkĩ. Nĩ ndĩreraga Karo, niĩ ndĩrenda kũkanahunjia next month thimu ĩyo ĩngĩ. Friday ngĩrwo na wĩharĩrie nĩ ũkahunjia ithomo ciothe, kiuga Mwathani ndũkĩhe kiugo. Rĩrĩa ndĩrakorire haha atĩ the crown that ĩrĩa ĩtabĩndaga, that crown will never wither away. Ĩtũraga tene na tene. Ndĩraigua hinya mũingĩ, ndĩraigua Ngai Mwathani ndũkĩndeithie nĩgetha mwaka ũyũ ndungate.
wamenya ati ni ukaheo thũmbĩ tabuthaga mwaka ũyũ tungata totaga tungata rĩngĩ. Halo, tiga gweterera rũciũ, tiga gweterera mweri ũcio ũngĩ nĩgetha ũtungate. Tungata mweri ũyũ ũtanathira, tungatĩra Ngai waku. Ũrĩa ũtarĩ watungata rĩngĩ ũtungate mwaka ũyũ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ taithi ĩrĩa ũragondereire ũkagonderera mwaka ũcio ũrathirire, mwaka ũyũ wamenya atĩ waruta taithi nĩ ũkũheo thũmbĩ etabuthaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkũruta okorwo nĩ ngatho nĩ ũragondereire 2025 mwaka ũyũ ĩra Ngai nĩ wega, ũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngatho, na magongona macio ma ngatho Ngai nĩ amaiguaga, nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Mwaka ũyũ nĩgetha ũharĩrie thũmbĩ ĩyo. Praise be to God. Toko tungate Ngai na ngoro yaku na meciria maku na kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo ona indo ciaku ciothe, na Ngai nĩ egũkũrathima nĩgetha ũkahumbwo thũmbĩ ĩyo ĩtabuthaga. Tera ũcio ũngĩ thũmbĩ ĩtabuthaga. Praise be to God. Hihi nĩ ũrerirĩria ũhoro ũyũ? Mwaka ũyũ ma ndũkareke ũthire ũtegwatĩire kĩrĩa Ngai akũigĩire, tondũ nĩ thũmbĩ ya goro mũno ĩyo ĩtabuthaga. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ na nĩ Ngai we mwenyewe ũkamũhumba thũmbĩ ĩyo. Ona ti niĩ, ti mũtungatĩri, ti area dean, acha, ona ti athuri a kanitha atĩ harĩa rĩngĩ iheo cikĩheanwo rĩngĩ kanenganĩrĩrio mũthuri wa kanitha akanengereria curate akanengereria area dean agakũnengereria. Aca gũtigakorwo na ka protocol ta kau. Ĩno nĩ Ngai, ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ Ngai ũgakũhumba nĩ ũndũ wa mawĩra mega marĩa ũgũkorwo wĩkĩte atĩa. Na rĩu nĩrĩo ihenya ndĩramu ihenya. Tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ Mwathani atũhete nĩgetha tũmahingie mwaka ũyũ. Icio kabros tũrerwo haha na tũraririkanirio nĩ mũbishopu atĩ nĩ ta kĩratũ, nĩ ta mũndũ wĩna thuti ũtarĩ na kĩratũ. Rekei twĩtĩkie atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũciĩkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũgemia nyũmba ya Ngai, nĩ tũkũgemia nja cia Ngai nĩgetha ona ũgĩũka kuuga ndũgakorwo ũkĩyunithia nĩguo ndĩinaga. Ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoca. He handũ hauga ndĩ nja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki. wĩ nja-inĩ cia abotige wĩ nja-inĩ cia Ngai, na rĩrĩa ũrakorwo no rũkũngũ rũrakũhurũkĩra. Mwathani atuiguĩre tha, Mwathani atuiguĩre tha. Ũmũthĩ tujitume, tujifanya nini? Nĩ hau ndũrenda kwanĩrĩra mũno. Leo tujitu ũtarakĩenda kwanĩrĩra nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũgwĩtũma, nĩ mũgwĩtũma twĩtũme wĩra-inĩ wao wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩ nĩ moire pila mwaka ũyũ tera Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩko, nĩ karĩko ndagĩire nawe, covenant. Na ndikwenda gũkanatuĩka ũrĩa aya meragwo nĩ maandĩko atĩ kaba kwaga kuoya mĩhĩtwa gũkĩra kuoya mĩhĩtwa na kwaga gwĩka atĩa kũmĩhingia. Mwathani atũteithie mwaka ũyũ nĩgetha kĩrĩa wĩrĩire Ngai kĩu waugire atĩ nĩ ũrĩheaga ũhingie, nĩgetha Ngai akũrathime na nĩgetha thũmbĩ ĩyo yotungata Ngai agagwĩka atĩa, agakũhumba thũmbĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ongorwo nĩ kũruta mwaka ũyũ ruta. Ndamwĩrire haha rĩngĩ he church warden wanjĩraga atĩrĩrĩ, eraga andũ arũgama na thengio church warden wĩ haha nĩ waria ũhoro wa Kabros, augaga atĩrĩrĩ, give until you are told not to give, and there is no day will not tell you about money. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaga kwaria ũhoro wa mbeca na ũhoro wa kũheana, atĩ heana nginya rĩrĩa tũgakwĩra tiga kũheana, na ũreciria tũgũkwĩra tiga kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrakĩmenya no ũrahe, ũrakĩmenya no ũratungata, tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ Ngai ũheanaga. Waga kũmũhe no acioye, kana tiguo? Ĩni akĩmokaga marehete manunĩte, twarehe manja, twarehe manja, na ithuĩ tũgakena mũno twamũrehe. Rĩu ona harĩa ĩrĩa ndini ũroka gũciamũkĩra harĩa
ukagua ningĩ karĩa ũkwendaga kũruta ũgaco karĩ mũndũ ũrahe githĩ ti Ngai ũreka atĩa ona nĩ kurĩnda harĩa ũrũgamĩte na kĩondo nĩgetha akũhoere ũkona ũkonunĩte aca reke rũimbo rũu tũtigae kwĩinithia atĩ twarehe manja tũgakena mũno takena ũkĩrehe indo icio cia Ngai tondũ nĩ Ngai ũkũhete agũtuĩte mũramati ũreciria nĩ ciaku angĩenda gũcinina no eke atĩa angĩenda gũcioya no eke atĩa no gathiĩ ũcitige kũndũ kũrĩkũ he Ngai kĩrĩa gĩgĩake na Ngai nĩ egũkũrathima. Praise be to God. Ũguo nĩguo tũrauga ũhoro wa kujituma na mali yetu na Mungu atatubariki. Ndũgagĩteng'ere tũtaramenya kũrĩa ũrathiĩ rĩu nĩ wamenya ta twĩkĩrĩra ka clip roofers nĩgetha tũrĩkie hau ka mũndũ ũrateng'era ataramenya na kũrĩa arathiĩ orĩte direction tero ũcio ũngĩ we ndũgate mwerekera ndwĩre ũcio ũngĩ ndũgate mwerekera tarora tũhĩ tũtũ tiũ kana ũrahũra ngundi rĩera-inĩ tiũ kana ũrateng'era ũtekũmenya kũrĩa ũrateng'era acio nĩ mũgũtũkirĩra tondũ tũhĩ tũu nĩ tũnini tũbica tũu nĩ tũnini no mĩaka nĩ tũrakĩmenya nĩ mĩaka ĩgĩthĩte rĩu ke twanjie gũteng'era nĩ mũratwona nĩ tũrathagathario nĩ mwarimũ aratwĩra want your marks get ready go twanjie gũteng'era tatũrorei tũteng'erete mũratwona kũra maitho tuone harĩa tũrĩ arĩa mekũhota gũkũra mũratwona rĩu nĩ ihenya rĩrĩa rĩetagwo rĩrĩ rĩa kũnenganĩrĩria kamũtĩ kau ketereire we wĩ timu yellow kana haya kau kahĩ ketereire nĩ karĩ gatongoretie nĩ timu kĩ nĩ blue yellow nĩmũrona nĩmũrona yellow kau na nĩko gatongoretie ina kau ka blue gatigwo ũtige gacangi kau gathiĩte yayo wakwa andũ matoĩ na kũrĩa marekera matega kĩnene no haha nĩ aramenya na kũrĩa arathiĩ tiga wone akĩnenganĩrĩria arimũ arĩa mwĩ haha hũĩ ine kũrĩa agacoka ine kũrĩa agacoka ine mwarimũ ũrĩa agateng'eririe ine mwathani arogocwo Paulo akauga atĩrĩrĩ nditeng'eraga ta mũndũ ũtaramenya kũrĩa arekĩte atĩa arathiĩ aingĩ haha marateng'era matekũmenya kũrĩa mareka atĩa ndĩmwĩrire atĩ ihenya rĩrĩ nĩ ritũ ithuothe na no nginyagia tũcindane na no nginyagia tũhote mwathani arogocwo we have to win all of us rekei tũmenye kũrĩa twerekeire rekei tũmenye kũrĩa atongoria aitũ maratwerekeria rekei tũmenye kũrĩa ithuothe ihenya rĩrĩ tũrongoreirie nĩgetha tũtigatuĩke disqualified takana kau kahĩ nona handũ koya mũtĩ gathiĩ na mbere gacoka na kũrĩa gwĩkĩte atĩa rĩu kaka kangĩ na nĩko kauma thutha nĩ gaka atĩa nĩ gathiĩ kũheo ngerenwa na gũcinda na koguo rĩ tũmenyerere maũndũ marĩa mangĩtũma tũtuĩke disqualified tweherio ihenya-inĩ Paulo akauga atĩrĩrĩ na thutha wa kũhunjia na kwĩneana ndikae naniĩ gũkanaregwo kũrĩa aingĩ haha manjĩrĩirie ihenya mwathani arotũteithia tũtikanae kũregwo tero ũcio ũngĩ mwathani atũteithie nĩgetha tũtikanae gwĩka atĩa ngĩrĩkĩrĩria ngerenwa kana thũmbĩ iria ciharĩrĩirio nĩ muoyo witũ o wothe ũrĩa ũkũhotana maandĩko ma Ngai nĩ mararia ũhoro wa ngerenwa citiganĩte ngerenwa ya mbere ĩkuonekana thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa 8 tatũhe nĩ ngerenwa ya ũthingu ngerenwa ya ũthingu a crown of righteousness ũthingu twenda gũtorania twenda kũhota twenda gũkanaheo ngerenwa a Kristiano ũthingu nĩ wagĩte nyũmba-inĩ ya Ngai rekei tũtũrie ũthingu ũthingu nĩ wagĩte mĩciĩ-inĩ itũ rekei tũtũrie ũthingu rĩrĩ nĩ ihenya angĩkorwo wĩtĩtwo ihenya-inĩ rĩa ũthingu thinga nginya ndagĩka ya mũthia Bwana Yesu asifiwe ũra wĩ mwĩhokeku kinya ũkinyĩre nginyo cia mwathi Jesũ roho egũkũmĩrĩria ndũkamake a crown of righteousness ĩyo nĩ ũkamĩamũkĩra thũmbĩ ĩyo ĩngĩ ithuothe tũharĩrĩirio wona twahotana
nĩ thũmbĩ ya gũkena na kũgoca na gũthathaiya Ngai. Rĩrĩa tũkamwona agĩũka we mwenyewe, maandĩko ma Ngai marauga atĩ nĩ agatũhumba thũmbĩ, tũgĩkũngũĩra ũhotani wa Ngai na tũgĩkũngũĩra ũthingu wa Ngai. Ĩkuonekana thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere mũrango wa 2:19. Andĩka tondũ nĩ ngwĩciria nĩ yaga harĩa, andĩka nĩgetha ũthiĩ ũthome thũmbĩ iria twĩrĩirwo wona twarĩkia kũhotana. Thũmbĩ ĩyo ĩngĩ ya gatatũ nĩ thũmbĩ ya muoyo wa tene na tene. Thũmbĩ ya muoyo wa kĩ? Thũmbĩ ĩyo ya muoyo wa tene na tene nĩyo ĩyo ĩigĩtwo na ĩharĩrĩirio wona twahotana ihenya rĩrĩ. Na thũmbĩ ĩyo ya muoyo wa tene na tene wona twaumĩrĩria mathĩna, tondũ rũgendo rũrũ rwĩ mathĩna, mĩikũrũko na mabato, na wona watoria kũmenwo, kũnyarirwo, kũnyũrũrio, gwĩkuo, gũtuĩrwo mata, kũmenwo just for nothing, wona waumĩrĩria maũndũ macio, maandĩko ma Ngai makauga atĩ nĩ ũkaheo thũmbĩ. Jakubu 1 mũrango wa 10 mũhari wa 12, the crown of enduring and the life. Thũmbĩ ĩyo ĩngĩ ya kana nĩ thũmbĩ ya riri mwerũ wa Ngai. Hey! First Peter, Petero wa mbere mũrango wa 5:10 na mũhari wa 4, atĩ he riri ũngĩ, he thũmbĩ wĩkĩragwo ũkagĩa na riri mwerũ. Andũ makonanagia haya ĩnĩwe kana tiwe, tondũ wake ona ũtarĩ andũ marakona wĩ nacio, tondũ wa riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte. Ona makũria karĩke ũkamera nĩ Jesũ wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ wake, niwe ũnjiganĩte. Hero ibo tũkũinaga rũcinĩ rũkauga atĩ sio mimi ninayeishi bali ni nani? Ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Ati ukamera tinie ndoraga no nĩ Jesũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo, ũkahumbwo riri. Mwathani arogocwo. Niĩ nyonire cũcũ mine na nĩtũmũheaga gĩathĩ okĩte, ndona ena riri mwega. Ngai akamũteithia agetana andũ magoka kũrũgama hamwe nake nĩgetha macokerie Ngai nga. Ũreciria nĩkĩ? Githĩ ti Ngai akamũhumba riri? Mwathani arogocwo. Onawe Ngai nĩ egũkũhumba riri na kũhe thũmbĩ ĩyo ya riri. Na thũmbĩ ĩyo ĩngĩ nĩ thũmbĩ ĩyo ĩtabuthaga, thũmbĩ ĩyo ya muoyo wa tene na tene. Ĩyo tũthomire thĩinĩ wa mũrango wa 9 Akorintho wa mbere mũrango wa 25, atĩ ithuĩ tũng'eng'anaga na tũrutaga wĩra, tũtungataga, tũgocaga, tũinaga, tũhoyaga nĩgetha tũkona thũmbĩ ĩyo ĩtabuthaga. Hihi we ũrarutĩra wĩra thũmbĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Niĩ nĩ thũmbĩ ĩyo ĩtabuthaga. Tũkĩrĩkĩrĩria twagĩrĩirwo kũmenya atĩ thũmbĩ yonanagia ũtoria, thũmbĩ yonanagia ũnene wa Ngai, thũmbĩ yonanagia gĩtĩo. Rĩrĩa wahumbwo thũmbĩ yonanagia atĩ nĩ ũhotete maũru ma Shaitani. Hihi nĩ tũkahumbwo thũmbĩ ĩyo? O rĩngĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ atoria, tũgũtoria twĩ hamwe na tũgũgoca, tũgũcelebrate hamwe, ona ningĩ tũkũhumbwo thũmbĩ ĩyo twĩ hamwe. Gaklip ka mũico nĩgetha tũhoe. Mwathani arogocwo. Ici nĩ ciana citarehota, different able, mathire ihenya-inĩ na makiuga nĩ mekũhotana, nĩ megũcindana. Acio me kĩharo nĩ manjia ihenya, nĩ manjia kwĩrwo on your marks, get ready, go. The next event is 100 meters running race for challenger children. Give them a big hand. Thiĩ kũra makũra nyaci. Mũramona ũrĩa marateng'era, ũrĩa mateng'eraga. Wona thũmbĩ, wona trophy, wona kamũkanda harĩa maroka kũrĩkĩrĩria. Unfortunately, kau kamwe, wona kau nĩkehĩnga kau na kabo. Gatirehota. Ithe araigua tangĩũkĩra gũthiĩ mũgateithia. Ũcio mwana ũrĩa ũrenda kũrĩkia, wona o rĩrĩa arenda kũhutia kamũkanda, mwana ũmwe wao nĩ agũire.
meka atia matua itua kumucokera yacio ona ndanahutia mukanda neguthia kurikia no ni acokera ni matua itua na macira macokere umwe wao. This is the spirit ya kanitha wa St Andrews Dedero kwenda tumuvu nayo kana tuthie na roho mwe ni mamoya yacio ni mamoya ni mamunyita na ni mamuhura matengene nake ikalisi bara ini matikala kwa ino leo na kanisa ya Mungu ake na kamutika na kutukuza kwa Mungu kalika yacho matengera inyo le makenere yacho mamuita ni mamuiteria yacho magete kwa hiyo tani mario yacho kata tuithuo umwe witu agwa tukakatea na tukamuteithiriria nigetha tuhotane. Muini wa rwimbo-ini reke ugeretie maita maingi uhotani uyu ni witu, uhotani uyu ni witu, uhotani uyu ni witu, tuhotetwo maita maingi uhotani uyu ni witu. Rekei tuoe project ici cia kanitha twi kindu kimwe. Rekei turongorie kuhotana twi kindu kimwe, twi ngwataniro hatari ngunyungunyu, hatari siasa, hatari maundu maingi, nigetha tukauga ati uhotani uyu ni ki ni witu. Na ona tweka uguo Ngai wa moyo ne kumurathima na turathime ithuothe. Rekei tuhotane twi kindu kimwe, twi ngwataniro, twi timu imwe, na ni tuguthie kundu kuraihu. Tweka maundu twi ngwataniro ni tugwika maundu manene kanitha uyu. And by the end of this year, I tell you, andu mariukaga makoria ino ni Dedero iria tuoi tondu wa riri uria Ngai egukorwo amuhumbite, ona tondu wa thumbi iria Ngai amuhaririirie ekumuhumba ithuothe na tuhumbe ithuothe. Ni wale tole Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tithero tuihenyaine ithuothe na ithue ntukwenda kuhutia rurigi ruu no tutingihota guthi tutatuite itua o mundu rita riake tucuthiirie uria wambiriirie rugendo ruru nwe Kristo Jesu toguo twaririkanio thiini wa Hibirania twamucuthiria kiambiriria kiao gitu ucio ni agatuma tutuike agutoria. Ngai arokurathima mutungatiri arokuhe uge muingi na Ngai aragia oi ukorwo iciragia ukwaria mweri wa keri Ngai arakwire ukwaria umuthi na ne aria turi agutumire mwathani agocwo akurathime. Turugame na iguru iheo citu cia kuhendera tuhigiro cindo nigetha tuheane iheo itu cia kwiyendera